Kũrĩa nyumĩte, ndauma NIBS Technical College. Na nĩ hĩndĩ arutwo mareka igeranio nĩgetha mahinge tamu ĩno, mathiĩ kabiriki kanini, arabu magĩcoke magĩũke nĩgetha tũkĩgĩe na intake ĩyo ĩngĩ. Na matirĩ na ũru, ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ o. Ageithĩka mũno na twaciamũkĩra. Eh. Karibu sana. Asanti sana. Tuorere ha kũfollow Aunty Truphena. Ndicenjetie. Andũ manumĩrĩre mũno makĩria page-inĩ yakwa ya Facebook, na ndĩtaga Aunty Truphena. Macoke mathiĩ tweet, mathiĩ, ĩtagwo atĩa? X. X. Ĩhĩ, TX. TikTok. TikTok. Mathiĩ TikTok manumĩrĩre biũ, na kũu manumĩrĩra, tondũ nĩ thiaga live, nĩ twaranagĩria nao ihinda inene mũno mũno mũno. Koguo manumĩrĩre Facebook na TikTok, na marĩtwa ndicenjetie, no ũrĩa njĩtagwo Aunty Truphena, na ndikĩrĩ Aunty Truphena wa mũkimo ũrĩa andũ marakĩnjĩta na gũkũ. Niĩ ndirĩ wa mũkimo, rĩtwa rĩakwa nĩ Aunty Truphena hatarĩ mũkimo. Ĩĩ. Ah, nĩ wega kũmenya ũguo. Yes. Ha rĩu reke tũgĩthiĩ ciũria-inĩ, na tũkwambia na kĩa mũirĩtu wĩ haha. Arauga atĩrĩrĩ, "Aunty Truphena, this man is married. We met last year October." Na akauga rĩrĩa macemanirie, he was very loving and caring. Akauga mũthuri ũyũ amũrĩhĩire nginya driving classes, akĩmũgũrĩra nguo. Kĩrĩa kĩarĩirwo thigũkũ ya Christmas kwa mũirĩtu, mũthuri ũyũ nĩ wamwĩkĩire shopping ĩyo. Januari akinya, akĩmwĩra tafuta kabedsitter na akĩrĩha. No akauga after January maũndũ mace, January ya maceto rĩ, atĩ nĩ arakira, nĩ arakinya handũ rĩu akarakara na agakira nginya wiki ng'ima. Ĩ, akamũkirĩra ũguo wiki ng'ima. Mũthuri rĩu. Mũthuri rĩu akirĩra mũirĩtu ũyũ wiki ng'ima. Na rĩrĩa mwacoka mwacemania, hataki muongelele hiyo story. Amũria nĩkĩ, akauga nĩ ĩmwe nĩendaga gũkirĩrwo, o ũguo tu agaikara ũguo e wiki. Rĩu akauga, "This man is draining me, nimechoka na yeye." Na tukiongea ako na kiburi sana, anasema siwezi muacha. Rĩu rĩ, maũndũ maya mothe, wendo ũyũ warĩ wa mbeca kuma o kĩambĩrĩria, tondũ nĩwona nĩ mũthuri wene. All of a sudden rĩ, ihenya ihenya nĩ agũtwara driving school. Ihenya ihenya kĩrĩa kĩrarĩo kwanyu thigũkũ rĩ, nĩwe wagũra. Ihenya ihenya nĩ acaria bedsitter. Rĩu ambĩrĩirie kuona ti mwega hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciathirire, tondũ atwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha arie maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, ũgĩthoma kĩũria kĩu auga atĩrĩrĩ, atĩ o all of a sudden, kana thutha wa kahinda kanini rĩ, mbeca ikĩaga. Januari rĩu marĩkia gũcetwo bedsitter-inĩ, maũndũ magĩcenjia. Nĩ ũndũ wa mbeca kwaga. Rĩu koguo rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ amenye atĩrĩrĩ, atĩ hihi atĩ nĩ kũmũkirĩra amũkirĩire rĩ, atĩ na nena matharaũ maingĩ rĩ, mũthuri wene rĩ, ndarĩ hĩndĩ angĩkũvalue, tondũ ndũngĩvalue mũndũ mũrachiti nake, na ndangĩ. Koguo ona ena stress rĩ, ndangĩmwĩra, tondũ nĩ ũciarehera nĩ rĩrĩ nĩ chita ũngĩ o ta niĩ. Koguo rĩ, ndirĩ na ndarĩ na gĩtĩo gĩake ona hanini. Kĩrĩa gĩtũmaga airĩtu aya maingĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũthuri, na nĩ mũthuri wene, makanjia kũhana ta maraikarĩra gĩtĩ, atĩ rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo maũndũ make, atĩ ĩhĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo atĩ nĩkĩ kĩra stress mũthuri ũyũ. Ũcio mũthuri ti waku, na rĩu ndũdicavĩte rĩu ũhana ko ceceni, tondũ twakiugire mũthuri wene rĩ, ti ngari ya borithi na no nginya ĩcoke ceceni. Rĩu mũthuri ndagĩcokire ceceni. Ora paturo no nginya rĩcoka ceceni. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩ amenya ũrĩa kũrĩha bedsitter yake, no ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo rĩ, nĩ aume wendo-inĩ ũyũ, tondũ wendo-inĩ ũyũ nĩ ũramũherithia, na o ũrĩa gũthiĩ gũikara na mbere na wendo ũyũ nĩ ũngĩ ũngĩaga gũthoma ihinda rĩu weherio gĩtĩ-inĩ kĩu, ũgũtũra hau ũmwetagĩrĩra, na nĩ akwehereire rĩu ĩno eno ũngĩ. Nĩ atigane na mũthuri wene, tondũ mũthuri wene ndarĩ ũtũro angĩmũhe. Mũirĩtu tũrandĩte na nginya nyina agĩkĩmwĩra, "Ũkĩndehere mũirĩtu ndĩmũmenye." Gũgĩcoka gũgĩthiĩ gũgĩkobobana. Rĩu akauga ena stress mũno, tondũ gũtirĩ ndũgũ yake ĩrĩkagia wega, na akauga rĩu andũ a rika rĩake, nginya arĩa mathomaga nao rĩ, thaa ici othe nĩ mahikanĩtie, no tigĩtwo kĩharo. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, "Mimi shida yangu inaweza kuwa gani?" Mathĩna make rĩ, no maumĩrĩre maũndũ-inĩ maya. Hihi ũndũ wa mbere nĩ wakorwo atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ rĩ, nĩ atihangĩtio mũno na harĩa mbere, rĩu agakinya handũ agatuĩka desperate, atĩ ũrĩa nguona it has to work. Na ningĩ nĩ wakorwo atĩrĩrĩ, relationship yathira rĩ, ndahonaga, ateng'agĩrĩra mũndũ ũngĩ. A break aheo heart break nĩ Wanjikũ rĩ, ateng'eraga na ihenya mũno kũrĩ Wangũi kwa mũhiano. Rĩu koguo rĩ, ngoro yake ndĩrĩ yahona, koguo akuaga mũrigo na matihio na ruo rũingĩ agatwarĩrĩra relationship ĩyo ĩngĩ. Koguo ningĩmwĩra atĩrĩrĩ, relationship ĩno thiru rĩ, ambe ehe time ahone. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ atũgwetera hau atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mami wao rĩ nĩ amũragia ũkandehera mũndũ rĩ. Koguo nĩ mwanake wĩ under pressure, ena pressure nyingĩ, tondũ nĩ waigua nginya andũ arĩa a rika rĩake nĩ mekĩte atĩa, nĩ mahikanĩtie. Pressure, tondũ no ta hĩndĩ ĩno, tondũ nĩ hĩndĩ ya maembe rĩ, ũngĩingĩra thoko wĩna pressure ya kũgũra maembe rĩ, marĩa ũkuona ũguo nĩmo ũkũgwĩra. Ona ndũngĩamba nginya gũtoti ũmenye kana nĩ meru kana ti meru, ũmoyaga ũkainũkia tondũ wĩna pressure. Rĩu aingĩra thoko rĩ, mũirĩtu ũrĩa ona rĩ, ona atamũmenyete wega rĩ, akamuoya nĩgetha akenie nyina na nĩgetha akenie andũ aya rika rĩake. Akinyĩre andũ a rika rĩake aya na akinyĩre mahikanĩtie. Andũ a rika rĩake arĩa areciria nĩ mamũhĩtũkire. Ningĩenda kwĩra mwanake ũyũ atĩrĩrĩ, na andũ aya hihi mataingĩrĩte kĩhiko-inĩ, Gen Z, tiga gũthiĩ nĩ ũndũ wa pressure. Ihinda rĩaku nĩ rĩũkaga. Na ũhoro wa kũhikania rĩ, ũkoragwo ũhana ta mũtĩ wa macungwa. Kũrĩ macungwa makoragwo me mayellow meru na nĩ rĩkoragwo rĩrigainie na rĩngĩ rĩkoragwo rĩna green biũ, no macungwa maya rĩ, mũtĩ nĩ ũyũ nĩ ũmwe, no ihinda rĩũ rĩakinya rĩ, makeruha. Rĩrĩ rĩakinya rĩ, makeruha. Nĩ atige gũteng'erania na mũteng'eranio, eterere ihinda rĩake rĩkinye. Mwanake ũrĩa ũngĩenda mũirĩtu mwega amuonaga thutha wa gũkirĩrĩria mũno, no ti mahenya maya enamo. Koguo nĩ atige gũteng'era. Ona wahĩtũkwo no ũrĩmakinyĩra ningĩ. Ona ona angĩkorwo mahikanirie mĩaka 5, we waingĩra kĩhiko-inĩ na ũrĩa rĩtwa nĩ rĩmwe, inyuerĩ nĩ mũhikane nĩ mũhikanĩtie. Nĩ mũhikanĩtie. Koguo nĩ atige gũteng'erania na andũ, na nĩ ere mami wao atĩrĩrĩ, ni mami, ndĩrenda kuoya time, ndĩrenda kuoya kahinda njarie mũirĩtu ũrĩa mwega. Mwega. Ona nyina ũcio angĩenda mũirĩtu mwega. Koguo ndarĩ mũndũ ũmũrogete, ndarĩ Ngai ũmũthũire, ona hatirĩ na caitani. Nĩoĩ ihinda rĩake, no ambe eke atĩa, ahone na oe ihinda rĩake, na mũno mũno ende. Kũrĩ andũ maikaraga ũguo matarenda, makauga niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngona mũndũ wa kũnyenda nĩ ngakena, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkwenda ũrĩa wĩyendete we mwene. Ningĩ angĩkorwo ndwĩyendete, wona mũndũ akwĩra nĩ ngwendete, rĩu ũmũnyitagĩrĩra ũguo, ũkamũmia, ũkamũmia, we nĩwe ũrĩngenagia, we nĩwe ũrĩrutaga mundi ciakwa njũru, na wahana ũguo rĩ, rĩu ũgatuĩka so clingy, mũndũ ũcio ningĩ agakweherera. Ona wenda mũno rĩ, nĩ ũthũkagia relationship. Haya. Reke tũthiĩ he kĩngĩ. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩa mũirĩtu. Arauga he mwanake na nĩ endete mwanake ũyũ mũno, no akauga atĩrĩrĩ, relationship ĩno nĩ ĩrathiĩ ĩtuĩkĩte toxic, na akauga it pains my heart a lot, tondũ arauga atĩrĩrĩ, atĩ thikũ ici mwanake he tũmaũndũ acokete kũmwĩra, tũmaũndũ very hurting. Ta rĩu akauga atĩ he mũthenya aramũririe atĩrĩrĩ, atĩ andĩtĩte arũme aigana maica-inĩ make. Nake akĩmũcokeria na kĩngĩ, nake akĩmũria we monanĩte kĩmwĩrĩ na igana. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, anti ciũria ta ici rĩ, are they necessary in a relationship? Ciũria icio itiagĩrĩire, no mũirĩtu ũyũ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ relationship ĩno rĩ nĩ toxic. Arauga it is becoming toxic. Koguo rĩ, e wendo-inĩ wa ihera. Na nĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, na ngamahunjĩria mũno ndoka haha, angĩkorwo ũrĩ relationship ĩrĩa ũtagĩrĩire, relationship ũratihangio, relationship ũraiguithio ruo, ũkũiguithio ruo nginya ũgathoma lesson yaku ũmiume. Koguo rĩ, the more kana the faster warani lesson yaku rĩ, the better, tondũ rĩrĩ we nĩ ũraigua wega mũno wendo-inĩ wa ihera rĩu. Koguo rĩ, na nĩkĩo mwanake ũyũ aramũrora akamũria atĩrĩrĩ, rĩu we nawe rĩ, ũkoretwo na andũ aigana hau? Ĩ tondũ nĩ aramũnyarara nake rĩ, handũ hacokie kĩũria ũrĩa kĩagĩrĩire kana hihi agĩkire rĩ, nĩ waigua arakĩmwĩra onawe wĩna igana. Rĩu othe nĩ marenda kũmenya body count ya mũndũ, na ndigwĩciria nĩ kwagĩrĩire waingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ, wambĩrĩrie gũtinda ũkĩũria body count yaku nĩ igana, nawe body count yaku nĩ igana. Ũguo mũndũ aingĩra relationship Anjiai hau. Ũtige gũthiĩ gwĩtia bairo cia tene. Ĩĩ, tigana bairo cia tene, tondũ rĩu rĩ, ũhoro wa body count nĩ ũrehaga thĩna. Na body count rĩ, andũ matigecirie nĩ kiro cia mũndũ rĩ. Body count nĩ andũ arĩa wonanĩte nao kĩmwĩrĩ ihinda rĩu. Koguo kũingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ, handũ ha kuoya ũhana ũguo, tondũ ndũkĩrĩ bikira rĩ, ambagĩrĩria gũkũria body count yaku rĩ, ĩigana atĩa, ĩ nawe rĩ, ĩigana atĩa. Ĩyo nĩ red flag. Kwanja tigana na mũndũ ũrakũria ũhoro wa body count. In fact, we ndũgatinde ũkĩmũria nake ararĩ na igana. We menye ĩno nĩ red flag. Mũndũ ũkwendete akuoyaga tarĩ hĩndĩ woka. O ũguo rĩ. O ũguo rĩ, na tondũ ũrorio rĩ, onawe nĩũĩ ndũrĩ o bikira, nĩ ũhoro wa kĩũria gĩkĩ kĩa body count, wambe ũtiganwo naguo. Haya, ũndũ ũngĩ naguo nĩ eherere relationship ĩno. Nĩ kĩramũtihangia mũirĩtu ũyũ, hatirĩ ũndũ mwega arona, no nĩ arenda kwĩnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa guoya wa gũikara e wika. He andũ matendaga kuma relationship-inĩ toxic tondũ nĩ maretigĩra gũkorwo marĩ lonely. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aiguaga e wika arigicĩirio nĩ andũ, na no ũigue ũtarĩ wika ona rĩrĩa wĩ ika. Rĩu koguo rĩ, nĩ eherere thĩinĩ wa relationship ĩno. Naumĩra na gũkũ nja rĩ, nĩ akuona mwanake ũtakamũria body count. Kĩu nĩ kĩũria okwandi mũno na kĩeherio thĩinĩ wa dating. Mũndũ ndakanagerie kũria. Atĩ wĩhũrithĩtie ithukĩ ihinda rĩigana atĩa. Nĩ ũkũnina mũthoni wa wanja. Kĩũria gĩa kwĩhũrithia ithukĩ kĩu kĩeherio Wachana thĩinĩ- nayo. metha-inĩ ya dating. Kĩeherio. We harĩa mwacemanĩrie na mũndũ ũmwe Anjiai hau. O ũguo ahana. Ĩĩ, o ũguo ahana. Hena kĩngĩ, ũyũ nake nĩ mwanake, arauga atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo agĩthumbũka mũno meciria, tondũ nĩ arega gũkorwo na break up. Na arauga at the time of break up, ndeciragia nĩ kĩũndũ gĩcokaga gĩgakua mũndũ na njĩra nditũ ũguo. Arauga especially the sweet memories are haunting me at night, I can't sleep. Rĩu aroria mũndũ ahotaga gũkoma thutha wa ihinda rĩigana atĩa after Hey. break up na ũkagĩa thayũ? Ndarona toro. Ndarona toro kwanja, the sweet memories. Rĩu rĩ, break up rĩ, nĩ rĩ ruo, na nĩ yũkaga na ruo ĩkoragwo ĩkuĩte. Na mũndũ wothe ũragerera break up, tigakũhenirie, nĩ aiguaga ruo. No rĩu ruo rũrĩa rũnene, na nĩruo rũranyita mwanake ũyũ rĩ, nĩ kũririkana o maũndũ mega marĩa mwekaga hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ thĩinĩ wa wendo-inĩ. Ũgakĩririkana rũrĩa athiaga kũnyitĩte guoko, ũgakĩririkana hĩndĩ ĩrĩa akwĩraga atĩ niĩ ona no ndehe igũrũ rĩikarage gũkũ, tũikarage gũkũ, gũkorwo kũrĩ heaven on earth. Ũgakĩririkana maũndũ mangĩ. No nĩ ũbataire hĩndĩ ĩyo waririkana maũndũ macio mena cama rĩ, bado ire thimũ akĩaga kuoya, ũririkane hĩndĩ ĩrĩa hihi mwathiaga ndĩti ũkĩmũkora na mũndũ ũngĩ, tondũ nĩgetha mũtigane rĩ, hena worst memories. Koguo ũkĩririkana sweet memories, mwanake ũyũ, nĩgetha wone toro rĩ, ũririkane nginya the worst memories, ũgerie gũci balance. Wageria gũciĩkĩra ratiri-inĩ rĩ, ngoro-inĩ yaku nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, haiya, ona kaba ũguo twekire atĩa, twatiganire. Ona ningĩ nĩ ũgũcoka wĩre atĩrĩrĩ, haiya, na relationship ĩno rĩ, ona ndĩagĩrĩirwo nginya nĩ gũkorwo ho o harĩa kĩambĩrĩria. No wambĩrĩria kũririkana sweet memories, toro nĩ ũkwaganga. Koguo sweet memories icio cioka agacihũra na worst memories. Na ningĩ no akorwo mwanake ũyũ nĩ gũtigwo atigirwo, ti gũtigana. Mũtigwo mũno nĩ aiguaga ruo mũno makĩria gũkĩra mũtigani, tondũ mũtigani nĩ agĩkoragwo ebangĩte. No nĩwe wa ũgĩtigwo nĩ breaking news ũraheo, ũkerwo nĩ ona ti tawe ndendaga. Rĩu koguo rĩ, no akorwo hihi nĩwe mũtigwo. No ona arĩ mũtigwo rĩ, wa mbere etĩkĩre break up, auge niĩ nĩ ndarĩ na mũndũ ndendete na agĩcoka akĩaga kũnyenda. Arabu acoke amenye atĩrĩrĩ, relationship ĩno ndĩngĩcokana, ndĩngĩcokana. Ona mũirĩtu ũcio angĩmwĩra nĩ tũcokanwo, tondũ nĩ ũrorwo nĩ toro, relationship yathira nĩ yathira. Ĩkoragwo ĩhana ngirathi yakua. Ngirathi ona ũngĩoya ũguo mĩũrage, ũgerie kũmĩcokia, nĩ yathira. Koguo amenye tondũ nĩ yathirire, rĩu ethambe one toro, nĩgetha ndagakĩoneke e thoko aimbĩte maitho. Eke ũguo ndamwĩra, acoke ethambe, athiĩ thoko, athure wega, nĩ akuona mũirĩtu ũtakamũtiga. Nĩ thaa 11:44, twĩna Andy Trufena, tũracokereria in a few minutes. No ndĩrakũririkania harĩa wahũra *420# thimũ-inĩ yaku, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia ciringi 300,000 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. *420#. Hau niho mbeca irĩ, *420#. Ũcagũre box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ. Mbeca ũthake na kuma ciringi 50 nginya 1000 ucoke wikire pin ya M-Pesa. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Ũtoria mwere mwega ũmenyagwo na ngetho, Nibs Technical College nĩ college ĩmenyekete wega na tũkaheka gĩtĩo mũno tondũ graduates aitũ nĩ mahotete kũ demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itũ to skills ciki, we lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence na time management. Gũkũ Nibs Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mũciari ũrĩ na mweke gũthomithĩria mwana waku gũkũ Nibs Technical College kothi-inĩ ta journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. M-Pesa rĩu nĩ marakũngũĩra mĩaka 18 ya gũgũtungata hamwe na gũkũria mabiacara kũhetũkĩra njĩra cia mwanya ta lipa na M-Pesa na ingĩ nyingĩ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. National Rating Act 2024 na the Kiambu County Valuation and Rating Act 2016, thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũririkania arĩhi a ng'ũndũ atĩ ihinda rĩa marĩhi ma ng'ũndũ nĩ ikinyu. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ ĩrĩ o hamwe na mũthubarĩ mwerũ wa Gĩthũrai 45. Nĩgetha kũrĩha ũkũneana maratathi ma ng'ũndũ na rĩthiti ya mũico ya kũrĩha. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank account 012 037 154 35001. Rĩha mbere ya tarĩki 31 mweri wa March mwaka ũyũ nĩguo gwĩthema ndoco. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Deacon College. Deacon College of Beauty and Hospitality. Ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Deacon College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ andĩkani na nĩkĩo graduates aitũ maheagwo priority rĩrĩa gũkwandĩkanwo mawĩra. Gũkũ Deacon College nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtahĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi ici cia beauty and hospitality ithomithanagio kahora nĩ arutani qualified nginya mũrutwo aka understand ona angĩkorwo nĩ slow learner. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deacon College. Rĩrĩ ũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩmera gĩkĩ gĩa kũhanda, ririkana atĩ Tupande by 1 Acre Fund mena mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, fertilizer, ngombo cia gũgũteithĩrĩria, insurance ya gũkũgitĩra na seedlings cia mĩtĩ. Kũmenya maingĩ nĩ tũkĩhũmũka na Mansai Monakata gũkũ gwa Kameme. Ciũria Aunty Trufena. Yes. Ũyũ nĩ mwanake aroria atĩrĩrĩ, yathiĩ kwĩna ũkayora. Arauga atĩrĩrĩ, he mũirĩtu wamũregire, nĩ amwendaga tene, mũirĩtu akĩmũrega, no akauga hĩndĩ ĩyo amwendaga rĩ, kwaria mawe nĩ arĩ muotu riũa ndaikaire wega, no thutha ũyũ mwathani nĩ akĩmuonekanĩire, ũguo thaa ici ndaikaire ũru. Gũikara wega na ũru nĩ mbeca. Kĩriri ona riri na auga ona riri wa mwĩrĩ rĩ, thaa ici ndahana ũrĩa ahanaga hĩndĩ ĩyo. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu wamũregire rĩ, arauga she has been on my case and I can tell rĩu nĩ aranyenda. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩre ĩ, kana na ndĩũmie ũrĩa anjĩũmĩirie hĩndĩ ĩyo andegire. Eyũmie ndakamucokerere tondu riu ri angikorwo ni riri atari ri no riri ni uthiaga koguo gathira tondu ona no mwambie kuditi na mundu arware arwara ri na ringi ta riu murimu ta malaria uria ukaga mundu akahinja ri. Ĩtikuonania nĩ akamũtiga. Ex twaugire ndacokagĩrĩrwo, tondũ kĩrĩa gĩatũmĩte agũtige no agũgũtiga rĩngĩ. Ningĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa atigire mwanake rĩ, athire akĩũrũra rĩu akĩona atĩrĩrĩ, anga ũyũ nĩwe warĩ mwega. Koguo gũcokerera ex rĩ, ũtũmaga atĩ harĩa warĩrire rĩ, nĩ ta wĩkĩraga koma, nĩ ũkũrĩra rĩngĩ tondũ nĩ agũkũrĩria. Nakuo gũcokerera ex ningĩ rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmũhe kamweke ga kũmuonia no ume mũtũrĩre wakwa hĩndĩ ĩrĩa ũngĩenda na no ũcoke hĩndĩ ĩrĩa ũngĩenda. Riri wake nĩ aikare naguo kwanza, ũguo rĩu ena riri, nĩ aumĩre thoko, nĩ akuona mũirĩtu ũtakamũte, tondũ mũndũ angĩgũtiga atĩ tondũ nĩ wahũrĩkĩte, no ũhũrĩke rĩngĩ, mũtũrĩre ndũmenyekaga, no ũhũrĩke rĩngĩ na maica no macoke thutha rĩngĩ. Wona wahũrĩka rĩ, ningĩ athiĩ arĩetagĩrĩra ũgĩe na riri agacoka, nĩ atigane nake ona ndagecirie kerĩ. Ta kwanja ũguo ahana ta nĩ aumire thoko, nĩ akuona mũndũ ũtakamũtiga. Mũthoni ndarenda kũigua ngiuga atigwo atĩ nĩ athiĩ. Kwanja ũguo athiĩte, athiĩ athiĩte. Haha harĩ ona kĩngĩ kĩa mwanake, arauga atĩrĩrĩ, he mũirĩtu endete mũno, arauga, "I love her with all my heart. She is beautiful and she is what I look for in a girl." No akauga atĩrĩrĩ, hena discovery aramĩkire na ĩratũma aigue ngoro yake yagĩa na itithia. Akauga nĩ arerikire kũ discover mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ ahũthagĩra bangi. Rĩu akauga kaũndũ kau nĩ karatũmire aigue ahĩngĩka mũno ngoro. Ararigwo rĩu kana no ngũhota gũthiĩ na mbere na ndũgũ ĩno ya person with the substance abuse. Kĩũmbitho. Rĩu rĩ, dating nĩkĩo ĩkoragwo ĩna bata, tondũ ũndĩtaga mũndũ nĩ interview. Koguo e interview na nĩ aronire atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ndanahĩtũka interview, na nĩkĩo atũtũmĩire kĩũria, tondũ mwanake rĩ, ndangĩenda mũirĩtu ũnyuaga bangi, na rĩu rĩ, nĩ arakĩ discover atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũramĩgucia, akamĩgucia ũguo thĩ ĩkainaina. Rĩu koguo rĩ, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ti kũhikania nginya marahikanĩtie, nĩ interview arĩ, na nĩkĩo dating ĩbatarĩkanaga rĩ, angĩkorwo quality iria akoragwo andĩkĩte augaga ndangĩenda mwanake mũirĩtu ũranyua bangi rĩ, nĩ atigane nake o rĩu kũrĩ tene, no ndageke mahĩtia mangĩ ndĩrona magĩkwo. Akauga atĩrĩrĩ, aca ĩ, reke ndĩmuoe, ndĩmũhikie, nĩ ngũmũcenjia, nĩ ngũmũcenjia na nĩ agũtigana nayo. Ndũngĩcenjia mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũcenjagia mũndũ, mũndũ nĩwe ũamuaga gũcenjia. Na rĩu rĩ, nĩwona nĩ ta addiction akĩrĩ nayo, mũndũ nĩ bangi aranyua. Haya maũndũ marĩa andũ monaga, yuthi yonaga hĩndĩ ĩrĩa marandĩti rĩ, wona maingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, maũndũ macio maticenjagia, maũndũ macio ona nĩ kwĩyonania meyonanagia makĩria. Kĩhiko rĩ, gĩtitũmaga mũndũ atige tabia ciake njũru, nĩ gũcionania kĩhiko kĩonanagia ona makĩria. Koguo ũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wona ahikia oya mũirĩtu ecirĩtie nĩ akũmũcenjia rĩ, okorwo aranyuaga mũthogoto ũmwe mũthenya, aragucagia mũthogoto ũmwe mũthenya, aingĩra marriage-inĩ mĩthogoto ona nĩwe tuĩke ĩno ĩrĩ. Koguo o rĩu kũrĩ tene, tondũ nĩ dating rĩ, nĩ atigane nake mũirĩtu, nĩ okorwo nĩ agũkĩona ũngĩ ũrakĩgucio ta o take, take. Makĩoyane wa iringi na wakĩ na waithiũrũra. Na waithiũrũra. Hivyo tafute pia sasa mtu wa kiforeign. Ĩĩ, tondũ rĩu nona matingĩhotana. Ĩĩ, nĩ acarie mũndũ ũngĩ cumba take, compatible. Mũndũ ũtaramĩgucia. Kiforeign nayo kinduku oni ngorire. Ngwĩciria mwanake nake no is a strong believer, rĩu nĩkĩo araigua ũhoro ũcio wa bangi ũkĩmũritũhĩra. Ii. Mundu eto muthingi-inĩ wa ukristiano ri itakuwa msito. Ona ningĩ ndakanjie okorwo kwanja nĩ mwanake wa kanitha, akambĩrĩrie kuga hau atĩ nĩ ngũmũhoera atige. In fact, ndũbataire kũhikĩra your prayer partner, ũbataire kũhikĩra your prayer partner, not prayer item, atĩ hingo ciothe ũgĩthiĩ maru-inĩ atĩ handũ ha wĩhoere Ngai akũhe hinya na agũthondeke wega, ũratinda ũkĩhoera mũndũ ũragucia bangi. Hĩndĩ ĩno Ngai nĩ arĩtie na kũmuonia nĩ anyuaga bangi, koguo nĩ atige atĩ tondũ nĩ ona ũguo athiĩ maru-inĩ ahoe. Aca, nĩ aume, Jehova nĩ arĩtie arĩ igũrũ na kũmuonia nĩ aranyua bangi, koguo matiga confuse. gatagatĩ-inĩ ga mahoya atĩ nĩ ngũmũhoera aca nĩ hoere no gatũrũme gothingu nĩ kamũhingũrĩte maitho makwa nayo nĩ mũnyui wa gĩthukĩ nĩaumĩrie igũrũ nĩ rĩramuonirie tene nĩ tene igũrũ rĩaririe atanaingĩra mũno ona ngĩgĩturia maru make athumbũra ngai nĩ kĩrĩu ndere ngai nĩ kĩnyonie tondũ ti ũyũ rĩ ndwara thoko ũnyonie. Iria no tũtirihe na gĩkĩ kĩa mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ, there's this handsome guy na arauga onire namba yake ngurubu-inĩ ya kamũcango marĩ na mũirĩtu she took the bold step agĩtext mwanake mwanake akĩreply no areply ndareplyire na njĩra njega akiuga maikaranga rĩ akauga she persistently texted the guy no mwanake harĩa areplyire ndareplyire wega na mũthima akĩonaga mwanake ti tarĩ interested mũno na akĩamba agĩtigana na ũhoro ũcio no akauga after some time mwanake rĩu nake akĩanjĩrĩria gũtextaga mũirĩtu na akauga rĩu mwanake he has been nĩ aramũinsistĩra nĩ arenda macemanie rĩu aroria atĩrĩrĩ auntie did I use the wrong way ama I just give him a chance. Rĩu nĩwona ona kĩrathi gĩkĩ syllabus nĩ ĩracenjia airĩtu nĩ manjia kũrania. Yauga nĩwe woire namba gakurubu-inĩ marĩ ona ka nĩ namba mũcango o ya ngurubu-inĩ akĩmenya huyu koguo namba ici tũcangaga mũndũ akĩhota kuona kĩrĩa rĩu rĩ no kũgeria mũnyaka no kũgeria mũnyaka rĩu rĩ ngwĩciria mũirĩtu nĩ akĩmũririe no mwanake ndakĩonekire arĩ interested hĩndĩ ĩyo ndareplyire na njĩra ĩna ũhoreri. Rĩu tondũ nĩ interested rĩ ngwĩciria no makĩmeet na makĩarie no nĩ gakorwo arĩ moment awkward mũno mwanake rĩ akĩũria mũirĩtu atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũnyendaga na rekei ndĩmwĩre airĩtu tigai kũgarũra watho ũrĩa ũtũraga wa nature mũirĩtu ombirwo orio no ti kũria wathiĩ kũria mũndũrũme hau ũkĩmwĩraga kuna venye na kufeel niko na vibes nake mwanake eyunangagĩre hau mbere yaku ũguo nĩ atĩa rĩu rĩ airĩtu rĩ rekei tũtige gũteng'eria syllabus reke mwanake oke akũrie tondũ rĩu rĩ nĩkĩo kĩratũma mwanake aigue ta aragĩa na nganja ningĩ anake nĩ ngwenda kũmwĩra relationship nyingĩ ĩrĩa yanjio nĩ mũirĩtu ĩninagwo no mũirĩtu na relationship ĩno nayo yanjio nĩ mũirĩtu mũirĩtu ũcio nĩ wa gũgũtawara na kuma tene rĩ ona Ngai agĩtũmba rĩ mũthuri nĩwe warĩ kĩongo no mũtumia ti kĩ koguo rĩ okay nĩ magĩthiĩ na mbere no mwanake waga gũtuĩka interested rĩ mũirĩtu akĩbange amenye nĩwe woranirie na ningĩ rĩ okorwo nĩ nĩwe mwene ũgũtĩki ũhoro nĩwe mwene ũhoro no korwo nĩ ũgũtĩki ikinya rĩu rĩtagĩrĩire rĩa kũria mwanake mwanake ũcio agwĩtĩkĩra kĩmwĩnyihĩrie rĩu ningĩ ũgĩtuĩke ngingo no ti mũhĩtahĩtanagie hanini ũkamwĩra we kwanja ona nĩ ndagũcaririe ona tiga nĩ niĩ ndiũkaga kũrĩ mũirĩtu ũngĩagũkuhĩrĩirie na tũtige kũgarũra ũndũire na ũndũ wombirwo nĩ Ngai mũirĩtu ikara wega wĩ thoko nĩ ũkũrio tiga gũtinda ũkĩũrania reke tũtige kũgarũra maũndũ ũrĩa matombirwo no rĩrĩ auntie na ũnjĩtĩkĩrie hũthĩre ciugo icio no ũkĩrĩ boy child no ĩrĩrĩ gacii ka mũthemba ĩ kahora we rĩu mũirĩtu agĩkorwo nake nĩ akĩona na nĩona mwanake ũyũ nĩ mwega rĩ nginya ndũrona ngari rĩmwe yaga gwakana nĩ nĩ rĩu rĩ kĩrurume angĩkorwo nĩ ũrona mwanake ena cirĩ gĩikare kĩũndũ ũngĩũrio nĩũĩ harĩ ũndũ ũngĩiga ũrio no o mwanake mwanake gwakinya nĩ hau ndigwĩciria mwanake harĩ ũndũ Ngai amũmbire na kaũgĩ kangĩ nĩ akiraga ũguo akona onokorwo nĩ zumbaire mũno mũirĩtu ũrĩa nĩ aranyenda the biggest thing eterera ũrio tondũ worio ũyũ wa kũria nĩ agũtuĩka committed no waikara hau atĩ wambĩrĩrie kuga nĩ aikarire mũno ndĩmũthitũre reke ndĩmũthitũre wahota gũkorwo ũrathitũra mũndũ na ngari ĩyo na ndaramĩrurumia kũrĩa ũrĩ amĩroretie na kũrĩa ũgũconoka na wambĩrĩrie kwambĩrĩria gũtũtũmĩra kĩũria rĩu koguo rĩ angĩkorwo mwanake nĩ ũrona ena cii na hihi nĩ ũramwenda na nĩ ũramũvaibu rĩ ndũgĩikare ũndũ ũngĩũrio ĩĩ kĩũndũ ũngĩũrio posting in a manner Wona mwanake ena C nawe rĩu mũjoin solidarity na ga C kanini. Ĩhĩ, ona tiga ci we rĩ, he ũndũ ũgũikara, ũndũ ũngĩũrio. Ta rĩu for example rĩ, mwanake ũcio auga nĩ arenda gũkuona rĩ, thiĩ nake mwanake ũyũ ũmenye rĩu ndũga play hard to get, kana ndũkambe kwĩringaringa ũrĩa airĩtu meringaringaga, na tũkiuga no wega kwĩringaringa ĩ, tondũ ũngĩkĩũrio nĩ mũndũ haha thĩ uge ona ngwĩciragia ũhoro waku, reke ngwĩtĩkĩre. Wĩtĩkĩrĩte ũrĩa No ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu rĩ, aikare kĩũndũ angĩũria. Anake aya nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga, rekei ndĩmwĩre ngoni. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtaramenya. Mũirĩtu aikarĩte kĩũndũ angĩũrio rĩ, nĩ orĩkaga, na airĩtu aya nĩ maramenya, ona no gũkora mandĩkĩte nĩ maramenya. Koguo ũguo ndĩrauga rĩ, na njugaga ndikwenda gũkĩmatarĩria maũndũ mothe tondũ tũkĩrĩ o mĩtambo-inĩ. O hau na no mũthenya. Na no mũthenya, nĩwona gũtigĩtukire. No nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga, ona nĩ makwandĩka hau. Mũndũ aikare kĩũndũ angĩũrio. Ũikare kĩũndũ ũngĩũrio, na wona mwanake waku nĩ atuĩka nĩ wacirwo na taregucia rĩ, bado ikara o kĩũndũ ũngĩũrio, na ciĩyo no agũkũria. Ona ciya. Ya gũciũka good. Tumĩre nĩ thinacara na ndagĩka thinacara na ndagĩka 1, mathaa maitũ nĩ mathira. Aya, nĩ mwageithio mũno nĩ Bishop Mwadime. Bishop Mwadime. Mwadime nĩ wa AIPCA mwena ũrĩa wa Nyandarua South, na nĩ anjĩra e handũ atũthikĩrĩirie. Koguo amũkĩrai ngeithi ciake. Na Bishop Mwadime, nĩ tũgũka Nyandarua o kahinda gatarĩ haraihu. Na ningĩ nĩ mwakĩgeithio nĩ Mĩrĩ Mũini. Mĩrĩ Mũini nĩ ũrĩa ũtũheaga irio, na nĩ anjĩraga nĩ akũhe punishment ndagakũmũgeithia. Nĩ twageithĩka mũno Mĩrĩ Mũini. Ngeithi cia director, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NIBS, nĩ mũciamũkĩre, nĩ amũgeithia mũno inyuothe, na NIBS fraternity nĩ yamũgeithia. Na rũciũ mũngĩkĩndũma na ngeithi rĩ, to ngĩtware. Matwarĩra ngeithi citũ. Thank you, tuonane next Wednesday. Asante. Thank you Aunty Trufena. Ũkũrĩkia na hau haci. Hatarĩ ci kana ca. Kĩra nginya ca. No, yeah. You are politicizing. Warehe nginya ca maũndũ-inĩ ma relationship. That was a Jen Goni Wavita. Bogodi Chair Gathaya Dennis. A wonderful duo of Homoka is loading. In the meantime, Wangoi Regina. Na mohoro ma thinacara. See you tomorrow.